Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ. Nĩ mwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti mwena injinia wa Ngai na Kamau wa Kang'ethe, na tũgũthiĩ na maũndũ na mbere na maũndũ maya ma ũteti. Na thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pragia Muthoni. Pragia Muthoni nĩ wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a. No ũririkane mbere ambĩtie ũteti na njĩra ya kwamba gũthurwo ta MCA, na gũtũririkania maũndũ macio na tũkĩrorera bũrũri ũhana, tũkĩrora rĩu na maitho ma mũteti na mũtumia, nĩkĩo ũrĩa tũrawĩta mũgambo wa ũteti na mũgambo wa mũtumia. Kũhana atĩa, Pragia, kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ kwega, ndirĩ na kaũru. Ũrĩ o kuo? Ndĩ o kuo wega. Mũrang'a mwatũkĩria kĩ? Ah, Mũrang'a nĩ kwega biũ. Kwĩna irio, nĩ hĩndĩ tũragetha na kwĩna heho nyingĩ thaa ici. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa mũndũ toĩ rũgendo rwaku rwa kĩũteti rĩ, wambĩrĩrie na gũkorwo wĩ MCA? Ĩĩ. Ehe. Ndanjirie na gũkorwo ndĩ MCA wa kũrĩa Kakuci Mĩtũmbĩrĩ ward, na nĩ ndacagũrĩtwo nĩ andũ aku na nĩ ndĩmacokagĩria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe mwaka wa kũmaserve mĩaka 5, na tũkĩruta wĩra wega kuma 2017 nginya 2022. Ĩĩ. Ĩĩ. By ona nĩ wega nĩgetha ngũrie gĩkĩ, tondũ ona serve wĩ ta MCA rĩ, nĩ njũĩ thaa ici nĩ hĩndĩ kũrathondekwo budget tiga ya rĩu ya bũrũri, ya county na maũndũ maingĩ. Nĩ atĩa mwananchi wa Mĩtũmbĩrĩ na Mũrang'a in general wagĩrĩire kũmenya wĩgiĩ ũhoro wa ũthondeki wa budget, makĩria kũrĩ kamĩtĩ, kũrĩ kuma kũrĩ atongoria? Nĩkĩ agĩrĩire kũmenya budget ithondekagwo atĩa kũu county-inĩ? Ta rĩu budget cia counties rĩ, igĩthondekwo rĩ, nĩ gũkorwo na public participation. Nĩ mũkoragwo mũthiĩte o wodi o wodi, mũgakorwo na mũcemanio wa aikari a wodi ĩyo, mũkamera mbeca iria mũra expect kũheo, nao makauga atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ, tũngĩenda gwĩkĩrwo ũna nona kũringana na priority cia wodi, tondũ mawodi matihanaine na challenges cia wodi o wodi itihanaine. Koguo andũ nĩ maheagwo chance ya gũkorwo na public participation, mauge makwenda rĩngĩ barabara cigana, gwĩ kũndũ gũkorwo na karabati marabatara gwĩkĩrwo tũkarabati, kũrĩ andũ makoragwo makĩenda gwĩkĩrwo tũtaraca. Ah, rĩu andũ nĩo maugaga. Public participation nĩ ĩteithagia mũno tondũ andũ nĩ maheagwo mweke wa kuga nĩkĩ marenda. Ĩĩ. Na koguo budget nĩ ĩkoragwo ĩkĩ-involve nginya wananchi na njĩra Wananchi. Ĩĩ. Ĩĩ, na gũkoragwo mahetwo notices, cikanĩrwo makanitha-inĩ rĩrĩa magacemania, ikanĩrwo thĩinĩ wa radio kũringana na language yao ĩrĩa marathikĩrĩria kwao, na makaheo mũthenya na makerwo meyumĩrie. Makeyumĩria, magakorwo na mũcemanio na nĩ macainaga, magacaina andũ arĩa magũkĩte, nĩgetha rĩrĩ ĩngĩ mũndũ angiuga gũtiarĩ rĩ, gũgakorwo na proof. Maheagwo chance njega mũno ya kwaria, mauge nĩkĩ marenda kwao gwĩkĩrwo. Okay. Koguo andũ maigua mĩcemanio ĩyo nĩ ya bata mũno? Nĩ ya bata mũno. Tondũ njiguaga metagwo makaiga, ah, tũtigũthiĩ. Nĩ magaga nginya gũka, no kona tũgĩthiĩ rĩngĩ kũmaringĩrĩria moke, tondũ nĩ ũkwenda rĩrĩ ona moke mauge mangĩenda atĩa, tondũ maga kũgĩa na chance ya kuga, maugaga marekirwo maũndũ marĩa matarĩ priority, na mokĩte makauga nĩ ũkoragwo arĩ wega mũno. Ĩĩ, tondũ magwĩkĩrwo magũrutĩrwo wĩra kũringana na mbeca iria ciĩho na maũndũ marĩa o enyewe mauga marenda gwĩkĩrwo. Ĩĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wĩ ta mũteti mũtumia rĩ, wa kuma kaunti ya Murang'a rĩ, wa bũrũri ũhana atĩa? Ah, bũrũri ndũrathiĩ wega. Ndũrathiĩ wega ona hanini, no njuge, tondũ thaa ici mũndũ wothe wa kawaida rĩ, arokĩra akĩ expect a better tomorrow, no ũgakora better yake tomorrow rĩ, no ĩraritũha, tondũ budget ta rĩu, budget ta rĩu yathondekwo rĩ, ĩko no ũririkane tene rĩ, andũ mathiaga gũthikĩrĩria nĩ indo cigana cia gwa thogora na nĩ igana cia ciongererwo, no maũndũ hĩndĩ ciothe, maũndũ ma mũtũrĩre makoragwo maroretwo mũno. No thaa ici ona ĩkorwo no gũikare ũguo kũrĩ, mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno. Ũrakora ciana nginya nĩ iraingatwo cukuru, kwaria ũhoro wa ma. Ũgakora nginya wathiĩ thoko wĩna ciringi 500, tene wathiaga ũkaiyũria kĩondo, thaa ici ciringi 500 itiraigana. Koguo andũ matirĩ na hope, mareterera atĩ rũciũ no gũgakorwo rwĩ better. Maretera gũkorwo kwĩna hope na maratera thirikari ĩkũmahe hope ya rũciũ, atĩ rũciũ no rũgakorwo rwĩ better, mũndũ agĩũkĩra rũciũ nĩ agakorwo e better than today, no gũtirathiĩ ũguo. Ta rĩu korwo thirikari nĩ ĩragũthikĩrĩria rĩ, nĩ atĩa ĩngĩka between now na gĩthurano kĩngĩ gĩũkĩte rĩ, at least mũndũ akĩigue nĩ twanyitĩrĩrwo kũringana nawe? Ta rĩu harĩ maũndũ andũ mara expectaga. One ũndũ ũrĩa andũ maramakio nĩguo rĩ, nĩ kũigua atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna mbeca irakombwo cia kũrĩha mathirĩ, na tũtirĩ tũramenya mbeca ici ciakombirwo ciĩkire atĩa, na tũtirĩ tũramenya mbeca ici igũkombwo mathi nĩgetha ikũrĩhĩka atĩa. Na nĩ mbeca nyingĩ, ũririkane twererwo atĩ nĩ 1.1 sijui 5 trillion cia kũrĩha mathirĩ. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩha tũkũrĩha mathirĩ kana nĩ mũtũrĩre tũgũthondeka wa rũciũ? Tondũ mũtũrĩre wa rũciũ nĩ better. Ũgacoka ũkaimagine atĩrĩrĩ, ta rĩu andũ nĩ mara-expectaga ũhoro wa maguta na electricity nĩ ikũgwa, tondũ icio nĩcio inyitĩrĩire Economy. Economy ya bũrũri. No rĩu right now rĩ, maguta marĩ ona goro. Koguo maguta magĩa goro rĩ, ona fare ya gũthiĩ harĩa mũndũ agũthiĩ rĩ, nĩ nyongerere. Maguta magĩa goro na electricity yagĩa goro rĩ, mũtũrĩre ũkaritũha, tondũ ĩyo nĩyo ĩndrivaga the economy. Koguo ũkona andũ, mũndũ wothe araikara ahinyĩrĩrĩkĩte, atarĩ na rũciũ gũgakorwo kũhana atĩa, atarĩ na sure maũndũ ma gũikara atĩa, mũtũrĩre ũkaritũha. Koguo niĩ ĩko no njuge, ingiuga thirikari ĩko no marore maũndũ marĩa ma mwananchi wa kawaida. Na mwananchi wa kawaida angĩaga kũrorwo, ona matinde makiuga nĩ magwaka kĩ kana magwĩka atĩa, ndĩrenda gũkwĩra Gĩthĩnji, gũtirĩ hĩndĩ andũ maraigua thirikari ĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ wothe aracaria atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wakwa ũngĩhũtha atĩa? Nĩ wanyita i ũngĩhũtha atĩa? Ta rĩu ũngĩrora mayuthi marĩa marĩ kuo rĩ, mathomete rĩ, matirĩ mawĩra. Na ũmenye nona haha between now na December, graduation cigũkorwo ciĩ cigana cia colleges, diplomas, degrees, masters. Ciana ici iroka itarĩ na hope atĩ nĩ ikona mawĩra. Na wathiĩ warora ũgũkora atĩrĩrĩ, ona kambuni nyingĩ to gũkĩhinga irakĩhinga, tũtirakĩigua na imwe ira shift to the nearby countries ici, our neighboring, tondũ rĩngĩ taxation ya gũkũ rĩ ĩrĩ igũrũ, na rĩngĩ ona maũndũ macio tũguaga ma thitima rĩ, makũrutĩra mbeca magakorwo marĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ. Koguo na ciana ici ciroka matirĩ na gĩkeno, ona mũciari ndarĩ na graduation cia tene. Ũkorwo no ũririkane rĩ, ciarĩ ciakorwo na gĩkeno, ona andũ aingĩ moyagwo marĩ university, mũndũ nĩ akorwo akĩmenya kũrĩa arathiĩ wĩra aki graduate. But today hena hopelessness. Kwanyu na Murang'a nĩ mũgerageragia, tondũ mwĩna gavana ũrarora maũndũ ma Murang'a Youth Service. Kũrĩa kũngĩ ndaigua kaunti rĩngĩ nĩ gũkua marakua. Anake matirĩ, gũtirĩ. Ndĩrakwĩra anake matirĩ. Na ũririkane thirikari ya tene nĩ kwarĩ na kazi mtaani. Na kazi mtaani, ona korwo matiarĩhagwo wega rĩ, mwanake ũyũ nĩ ona hagũtinda. Nĩ twaragia ciana iko mũndũ no one hagũthiĩ gũtinda, na onakorwo nĩ akũheo tũbeca tũu tũnini. Koguo ĩko thirikari ciothe no ikorwo ikĩrora mũno mũno ciana citũ irathiĩ kũ, tondũ nĩ magĩa degree rĩ, magwĩka atĩa, makũ absorb atĩa thĩinĩ wa thirikari? Ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno. Ta rĩu gĩtĩ kĩrĩa ndona ũracaria rĩ, ndona nginya ngĩandĩkĩrwo message haha, ũracaria gĩtĩ kĩa woman rep wa kaunti ya Murang'a. Ĩĩ. Is that correct? It's true. Woman rep rĩ, na in terms ya ona ta rĩu we wĩ ta mũndũ kĩũmbe rĩ, no nyende kwamba kũigua nginya woni waku wa rĩrĩ wa Gen Z nĩ marabanga gũkorwo na maandamano mũthenya wa Thursday. No nyende kũigua from tondũ ona wĩ mũciari, nyende kũigua opinion yaku ya mũrũrũngano ũcio ũrabangwo mũthenya wa Thursday. Okay. Ndĩ mũciari rĩ, mũndũ wothe nĩ concerned. Na ũmenye ciana citũ ciĩna right ya kũrũrũngana, tondũ it is in the constitution. Mena right ya kũrũrũngana. No nani ndĩ mũciari ingĩmaringĩrĩria atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ mamwe ciana citũ irarora makauga atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa twarũrũnganĩte na aingĩ aitũ makĩũragwo rĩ, na arĩa angĩ makĩumia rĩ, na arĩa angĩ makĩũra rĩ, tondũ gũkĩrĩ makĩũrire nginya ũmũthĩ tũtarĩ twamenya kũrĩa marĩ rĩ, makauga atĩrĩrĩ, kaĩ atongoria matangĩũka openly matũhoe mũhera? Mũhera. Mauge Yes. sorry. Mauge sorry, tondũ we cannot deny atĩ andũ matiakuire. Tũtingĩ deny atĩ ciana nyingĩ nginya ũmũthĩ itirĩ ciamenyeka kũrĩa irĩ. Makauga atĩrĩrĩ, kaĩ thirikari ĩno, mũtongoria wa bũrũri na arĩa marĩ thirikari-inĩ matangĩũka mauge atĩrĩrĩ, "We are sorry, ũndũ ũyũ nĩ wekĩkire," na macoke mamacũĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio rĩ ndũke repeat. Nĩwona? Ĩĩ. Harabu na ciana citũ magacoka makauga atĩrĩrĩ, tũrenda justice, tondũ kũrĩ arĩa mekire itendo icio moraganire rĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Kũrĩ o Arĩa mũthenya arĩa woire mahucukire mũcinga. Ĩĩ. Na nĩ moirwo nginya video rĩ, tũtirĩ tuona andũ merĩtwo atĩrĩrĩ, inyuĩ rĩ nĩ inyuĩ moraganire, kana inyuĩ rĩ nĩ inyuĩ mwekire ũna. Na maũndũ macio nĩ mekĩkire, video ciĩho, CCTV ciĩho, no tũtirĩ tuona rĩrĩ mũndũ ona ũmwe atwarĩtwo magoti-inĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, aya nĩo mekire ũna. Rĩu ciana citũ ciũragia atĩrĩrĩ, justice yao rĩ, nĩ makamĩona? Nĩ makamenya gwathire atĩa? Nĩ makamenya andũ aya mekire gĩko gĩkĩ? Tondũ nĩkĩo marauga atĩrĩrĩ, matirĩ sure kana ũndũ ũcio nĩ ũge repeat. Yes. Ndaigua makiuga nĩ makarũrũngana Thursday. Nĩ ona niĩ noguo nĩ ndĩraigua. Njũĩ wĩ mũciari, ona ndĩ mũciari, na mũndũ wothe mũciari ũrĩa ũratwĩrorera rĩ, harĩ ona kaũndũ kamũcayo. Hena kamũcayo na tũkamarĩria mũno, na niĩ ndĩ nyina wao rĩ, acamatha rĩ, niĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ, tondũ nĩ aiti ao, na akorwo no nginya maumĩre rĩ, ndauga akorwo no nginya, tondũ tũtiũĩ, akorwo no nginya maumĩre rĩ, na nĩ makoragwo moyaine rĩ, makorwo me vigilant, marore na mapurobokwo, tondũ no nginya magapu ciana citũ ciumagĩra iko no ũrore ona rĩrĩa maumagĩra rĩ, niĩ ndonaga makoragwo na bendera na maĩ na na thimũ. Thimũ ya. No no marũrũngaga mũthenya wa mbere kwarĩ kwega, wa ũgĩũka wa gatatũ rĩ, ũgakora nĩ kuonga andũ angĩ. Nĩ mambati kũhanyũkania matuka nĩ manjia gũtuo. Niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ, angĩkorwo no nginya maumĩre, makorwo me vigilant atĩ andũ angĩ magĩũka gatagatĩ-inĩ kao rĩ, matarĩ ega rĩ, tondũ o nĩ makoragwo meine O rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mararũrũngana. Ĩĩ, rĩrĩa mararũngana makorwo makĩmenya nũ ũyũ ũroka gatagatĩ-inĩ kao matamũĩ tena, tondũ no nginya marĩ provokwo nĩ borithi, no nginya marĩ provokwo nĩ andũ matarĩ ega, magerie kwĩ restrain nona i matigaikie mahiga, matigacine kĩndũ kĩa mũndũ, ona taĩri rĩ, nĩ matige gũcina bara, tondũ bara citũ nĩ irathũka na nĩ kũgĩa na potholes. Ĩko no mahote kwĩ restrain rĩ, ma make their message clear na iguĩke, matakũhũra mũndũ, matagũtuĩka provoked, maumĩre akorwo no nginya maumĩre kahora. Na no nginya ndĩmere, tondũ ona niĩ ndĩona ciana icio na mũtiganaga nao mathiĩ mawĩra mao, ũgacoka ũkamona TV-inĩ. Mũciari amakaga ĩ kwanja aciari nĩ mamakire Ũkũmũtigĩte mũno. Mũciĩ, ũkũmũtigĩte mũciĩ rĩ, ũkamwona TV-inĩ nĩ ũcio oete moko igũrũ. Niĩ ingĩmatara ta ndĩ na nyina wao, ndĩmere atĩrĩrĩ, restrain yourselves. If you are provoked, ndũgaikie mahiga. If you are provoked, thiĩ na mbere na ku make your message heard na mũtikarũe. Na he kaũndũ waiga, nĩ moyaine. Nĩ moyaine. Koguo mangĩona mũndũ ũmwe ũtarĩ wao rĩ, Makaricaram ona kana makamweheria kahora. Ona mangĩona andũ acio mangĩkĩmanengera gwĩ borithi, no mamere tacio atĩrĩrĩ, mokaga kũiya thimũ hĩndĩ ĩyo kwĩna na maũndũ ta macio. Ta rĩu nona ta gwitũ Mũrang'a, gwitũ Mũrang'a, ciana cia gwitũ Mũrang'a rĩ, matingĩkorwo mateoyaine, tondũ ona kuma tene andũ ma gĩcagi kĩmwe makoragwo moyaine. Mona andũ strangers rĩ, matimoe kahora, mere borithi atĩrĩrĩ, ũyũ na ũyũ na ũyũ rĩ, tũtirĩ na imani nake, tondũ tũtiramũmenya. Na kwanja nĩ wagweta wega Mũrang'a. Harĩa kuma Makũyũ, kuma harĩa hetagwo Jambo, hetagwo Jambo. Ĩ, hetagwo Jambo. Gũikũrũka harĩa nginya ũgĩkinya harĩa Mũrang'a ka roundabout karĩa muga kahana keki rĩ, handũ hau nĩkĩ hakoretwo na thĩna gwagĩa mĩrũrũngano? Hakoragwo na thĩna tondũ wa rĩrĩ, ũmenye hau hena thoko itũ ya Mũgũyũ ĩ hau, na nĩ thoko ĩrĩ andũ aingĩ, na andũ mateka advantage, tondũ meciragia tondũ hena andũ aingĩ rĩ, andũ matikũmenyana. No andũ aitũ nĩ moyaine, na andũ maugaga andũ arĩa mokaga mageka maũndũ matarĩ mega area ĩyo rĩ, tondũ nĩguo ũkoraga biacara nĩ ciabunjwo, matuka nĩ mabunjwo, mĩaki nĩ yakio bara, maũndũ macio andũ acio, andũ a Mũrang'a othe nĩ tugaga andũ arĩa mekaga maũndũ macio matikoragwo marĩ a kũu. Ĩ, ndaiguire. Tondũ nĩ tũyaine. Maimaga kũ, mokaga atĩa? Ona tũtimenyaga. Ĩ, ithuĩ nĩ tũyaine andũ a Mũrang'a. Ĩ. Na kwaratuĩkaga atĩrĩrĩ, Na nĩkĩo ndĩrenda, nĩkĩo ũraigua ngĩra ciana citũ atĩrĩrĩ, andũ acio mokaga tũtamoĩ rĩ, kahora nĩ mameherie na Na matwarwo manengere borithi. Ĩ, tondũ mũngĩkorwo mũtarĩ na commotion rĩ, nĩ mũkwĩra borithi ũyũ na ũyũ na ũyũ tũtirĩ na imani nao, tondũ tũtimoĩ. Ĩ, tondũ hau nĩwaiguaga part kau naguo ke biacara nene mũno. Ke biacara Kuma harĩa nene Jambo mũno. ikũrũke, ũtige harĩa Stanley Haven, ũikũrũke, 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 ũikũrũke nginya harĩa kĩanda harĩa Mũrang'a. Na ũcoke ũmenye nĩho he rĩrĩ hena nginya supermarket thĩ Mĩguna ndĩrĩ hau. Ĩ, Maguna Ithe ciĩ no hau, ya karasi mũrata ndĩkĩrĩ wakwa o wa hau. Cira. Ĩ, ithe thĩ Makibira ndĩkĩrĩ o hau. Hau he biacara nene ciĩkĩkaga. Koguo andũ no maume na kũndũ kũngĩ na mage kũmenyeka. No niĩ ndera ciana citũ makorwo me vigilant. Na mere stream. Mere stream. Rĩu nĩ rĩtana rĩega mũno na rĩa mũtongoria, na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno magĩkwandĩkĩra message makanjĩra atĩrĩrĩ, no mende kũigua nginya woni waku wĩgiĩ ũhoro wa rĩrĩ, nginya ciana iria ciĩ thukuru nĩ kũra nĩ mararora ũtongoria waku na ũrĩa ũra handle situations. Ciana, he ciana iracina thukuru imwe ira nginya gwĩ tũirĩtu tũrakuire kũrĩa mwena wa wa Girigiri mweri ũcio ũrathirire. What is what do we need to do? No nyambe njuge atĩrĩrĩ, ndware condolences ciakwa kũrĩ aciari na families cia ciana iria irwarucire mĩoyo yao marĩ thukuru, na nĩ very unfortunate, tondũ we watwarĩte mwana athome, watwarĩte na ũkarĩha school fees, na gũtirĩ ũndũ wĩ mũciari ũtekĩte, ũgacoka ũgoka ũgetĩrwo mwana, mwana ũhĩte, na rĩngĩ ona amwe nĩ DNA magũgĩkwo nĩgetha ĩ, tondũ rĩngĩ mahĩte beyond recognition. You're right. Na rĩmwe amwe magakorwo na rĩngĩ no kamũhu kanini ũgũkĩnengerwo. Nĩ very unfortunate. Niĩ no njĩre ciana citũ iria ciĩ cukuru atĩrĩrĩ, angĩkorwo mena concern ciao rĩ, nĩ macirĩici ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ nĩkĩo makoragwo na ma prefects, nĩo makoragwo thikũ icio na makoragwo, I think nĩ president macagũraga kana nĩ Ĩĩ, nĩ mecagũragĩra hĩndĩ itũ representatives. gwakoragwo na captains. Rĩu na nĩ na hĩndĩ itũ rĩ, difference ya hĩndĩ itũ na rĩu rĩ, ithuĩ nĩ arutani macagũraga. Thikũ ici maheagwo chance yao gwĩcagũrĩra. Akorwo mena concern ciao rĩ, nĩ macirĩci na matware, tondũ arutani aya matiremetwo nĩ gũ sort out issues. Na kũngĩrema arutani rĩ, nĩ metaga board, na kũngĩrema board rĩ, nĩ metaga aciari, mũcemanio wa aciari. Na tondũ aciari nĩ maretwo mĩcemanio, na niĩ ona no njũrie mathukuru atĩrĩrĩ, no gũkoragwo na mũcemanio wa aciari, maybe every month, nigetha maũndũ maya matige kwĩiganĩrĩra, tondũ ta rĩu ũngĩrora ciana ciahingũra maũndũ makanina mweri, ũkoigua nĩ kwagĩa maũndũ ta maya. Ngwĩciria nĩ kwanjia manjagia kana nĩ kũmici makorwo makĩmici kĩrĩa kĩrarĩ mũciĩ hihi ene thiĩ na mbere no gwĩciria. Tondũ angĩkorwo hena maũndũ mararĩici rĩ, makarĩici na arutani rĩ, matikandirĩi gũ take steps, na mangĩona nĩ ũndũ wa ritũha rĩ, nĩ mathiĩ mbere, nĩ mete aciari na board, ona rĩngĩ ona thirikari ĩgĩtwo, tondũ gũkĩrĩ na ministries cia maũndũ ta maya, nigetha tu arrest situation ĩno ĩtanakinyĩra. No ciana citũ onao nĩ ngimera tũme restrain na meyarie, reke meyarie, matige gũkorwo atĩ mena kĩũndũ. Na arĩa marona kana maiguĩte kwĩna ũndũ mũru ũgwĩkĩka rĩ, nĩ maheane information nĩgetha situation, tondũ hena ndiũĩ kana nĩ cukuru ĩrĩkũ, mũirĩtu akĩigua andũ makĩheana nĩ gũgũcinwo, nĩ athire akiuga na akĩrest the situation. Koguo noguo ingĩmahoya, onao mathikanĩrĩrie, nĩgetha mamenya hena mũndũ ũndũ mũru ũrabangwo rĩ, ũka-arrestwo before tũkinyĩte kĩũndũ ta gĩkĩ tũronire thĩinĩ wa cukuru ũrĩa wa ũtumishi ũrarĩ ũndũ mũru na nĩ ũndũ regrettable. Koguo maũndũ maingĩ no macũvwo na njĩra ya gũikara thĩ andũ na makaranĩria. Gũikara thĩ na kwaria. Nona maũndũ macio ma gũikara thĩ na gũtirĩ ũndũ ũrĩcũvĩka tũtaikarĩte na thĩ na kwaria. Na nĩkĩo ũrona ta rĩu, for example, ona warora thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, ũrakora atĩrĩrĩ, cases cia ciana kwĩyũraga no aranyita youth na ma Gen Zs. Ũgakora mũndũ, tondũ mũtũrĩre rĩ warema rĩ, mũndũ ararigwo, areciria no gwake, no ti gwake, nĩ ithuo, nĩ andũ othe mena warora mũndũ ũcio, tondũ nĩ aragire wĩra, kana nĩ ararĩ kĩbarũa arabutwo, kana nĩ araheirwo mũcara ũraga kũigana, ũgakora mũndũ ũcio nĩ areruta muoyo. Reke matige kwĩruta muoyo, reke twaranĩrie, reke mamenye atĩrĩrĩ, maũndũ ti mahũthũ na mũtũrĩre ndũrĩ wakorwo wĩ mũhũthũ. Na to we wiki wĩna thĩna, okorwo nĩ thĩna wa mbeca kana to we wiki, andũ nĩ kwĩyũmĩria meyũmĩrĩria na meyarie. Haya, tondũ we wanathurwo rĩ, na nĩ gĩtĩ kĩngĩ ũracaria rĩ, atumia nĩ mageragĩra maũndũ maritũ magĩcaria iturwa makĩringithanio na arũme? Nĩ mageragĩra maũndũ maritũ, mageraga nĩ ũndũ wa gũprovoke ũguo tũrauga. Na ta rĩu harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, bwana Gĩthĩnji. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ndĩrakena mũno. Atumia arĩa merutĩire gũcaria itĩ nĩ aingĩ kũrĩ ũrĩa gwanakorwo. Rĩu kũratuĩka gĩtĩ kĩa DCP peke yake rĩ, arĩa marenda nĩ tigiti wa DCP Murang'a rĩ, nĩ makĩria 10 mũrĩ atumia othe arĩa marenda gĩtĩ kĩa woman rep. But nĩ andũ a Murang'a magatwĩra mekwenda ũyũ. Ona andũ arĩa meyumĩrĩtie nĩ aingĩ, atumia nĩ aingĩ mũno. No that is very encouraging. Na tũra expect bunge ĩno ĩgũka rĩ, nĩ gũkorwo na atumia aingĩ makĩria ma ũrĩa gũkoragwo. Na nginya ma MCA rĩ, nĩ aingĩ meyumĩrĩtie, tondũ nĩ wamenya atumia aingĩ makoragwo marĩ nominated nĩgetha maiyũrie the one third ĩrĩa ĩbatiĩ ĩbatiĩ kũrorwo. But this time tũramawici well na tũka hope nĩ makũhotana. Na matigakue ngoro na matigakue, twĩragwo siasa tiga kũmĩkĩra. Mĩkĩra mahũri, ndũkamĩige ngoro nĩgetha wahihinya ĩkaima. Tondũ wekĩra ngoro-inĩ wahota kũgĩa na heart Gũtũra ũrĩraga, attack. gũtũra No wekĩra ũrĩraga. mahũri-rĩ, Wahihinya nĩ yaima. wahihinya na wakorora nyamũ ĩno nĩ Ta rĩu hĩndĩ ĩyo warĩ ĩrehera. MCA rĩ, mũtiarĩ atumia aingĩ mũno kaunti-inĩ? Tũtiarĩ atumia aingĩ. Mwaraigana, by the way? Twacagũrĩtwo tũrĩ atumia erĩ peke yake. Kaunti ng'ima? Kaunti ng'ima. We na wako? Na mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Jacinta wa township ya Oh, Murang'a. nĩ ndamũmenya. Twacagũrĩtwo O harĩa tũkuga hakorwo na ngũĩ nĩho hake. Ĩri ĩyo. Okay. Ĩri ĩyo nĩ ithuĩ twacagũrĩtwo na Jacinta, no ndakũgeithia. Tondũ tũtiĩrĩgaine. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, atumia mahotagĩrĩrio nĩ ũndũ ũcio wa gwĩtigĩra. Fear. The fear. Mwathiĩ siasa rĩ, mwakora mũburugano ũrĩa wĩkuo rĩ, ũgakora atumia nĩ maikara kando. Na nĩ ndakwĩte hĩndĩ ĩngĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ, ona aya tũrarũgama nao nĩ magũtũmagĩra maguni, nĩ magũtũmagĩra ũka intimidatwo, ũkora. Haiya. Ĩĩ. Eh. No ingĩenda kũmomĩrĩria, tũtikũra, tũkũnyitana na no tũkũhotana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu wĩ mũtumia ũkũndira atĩa na goons? Ah, Tondũ no iria gĩtũmwo. Reke ngwĩre, ona matũmwo rĩ, ndũgũkĩmarora ũguo, ona ndũkwacimu gũtirĩ. Ndũkũra. Una kangumu. Ona kwacimu niĩ ona ndiendaga kwacimu me mũndũ nĩ arani intimidate. Ona ndiwĩkagĩra ngoro-inĩ. Aca. Ona ndiũthikagĩrĩria. Ona nĩ andũ manjĩraga, andũ makugaga niĩ ona ndikoragwo hau. Tondũ focus yakwa rĩ nĩ kũ fight until the end. Nĩ kũmera ndĩrenda gwĩkĩra ona. Ũngĩambĩrĩria gũtuĩka distracted atĩ nĩ ũrehũgũra, ona rĩrĩa twahanyũkaga andũ a kũhanyũka marathon, ndũthiaga ũkĩhũgũraga. Ũngĩanjia kwĩhũgũra rĩ, ũgũkora nĩ ũhĩtũkirwo. Koguo ingĩmera tũtige kwĩhũgũra, tũ focus on the victory, na no na tũtige gũthikĩrĩria, tondũ ona mũndũ arehagĩrwo nginya maũndũ ma rĩrĩ matarĩ ma ma, na nĩmo makoragwo me maingĩ, nĩgetha rĩu ũkue ngoro, nĩgetha ũmake. Tũtiramaka. Yaca. He mũndũ ũraigua ndegũkũgeithia akaigua ĩhĩ, etagwo Nancy Waithera. Anjĩra atĩ ngeithĩria madam ũcio, niĩ ndĩmwendete o ũguo, anjĩra akwendete o ũguo rĩ. Nancy, nĩ ndakũgeithia, thank you mũno. Nancy nĩ wa kũrĩa taũni. Nĩ ndamũgeithia, nĩ kairĩtu kega. Nĩ ndakageithia. Harĩa YouTube nĩ ngwenda andũ aku arĩa ũndira nao a communication rĩ, makũrorere ũrĩa andũ marakwĩra, tondũ he ciugo marakwĩra njega mũno, ndingĩhota gũthoma ciothe nĩ ũndũ wa mathaa. Tũhote kwaria na ndĩ YouTube, geithĩkai mũno, na nĩ ndĩrathiĩ ngĩonaga ũrĩa mũranjĩra ũhoro wĩgiĩ kũrĩa kwanyu Mũrang'a. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kaũndũ kau ga kwenderio guoya rĩ, nĩ gatikũ discourage mwana wa kairĩtu kumĩra kwĩrwo gũcaria gĩtĩ? Na nĩkĩo twĩho, nĩgetha rĩrĩ twahotana makona atĩrĩrĩ, no ta rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu nona hĩndĩ ĩyo itũ twacagũrĩtwo atumia erĩ, no ĩno ĩkuo thaa ici rĩ, macagũrĩtwo Mũrang'a, macagũrĩtwo atumia I think about 5. Nona nĩ improvement. Hena progress. Hena progress. Koguo ĩno ĩngĩ tũroka rĩ, they might be 10. Yes, tondũ nĩ marora makona atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũcio nĩ atoririe rĩ, ona niĩ no ndorie. Ona ndĩrecirĩria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mwarĩ, hĩndĩ ĩyo warĩ, mwarĩ, warĩ, warĩ first parliament, first county government, eh? Second. Second, eh? Ona ũngĩrora governors arĩa marĩ kuo rĩ, na atumia rĩ, na arĩa mekuo thaa ici rĩ, Marathiĩ ona tigana wa Mũrang'a wa Mĩrũ ũreheririo rĩ, mararĩ 7. It's a progress in It's the a right direction, progress. eh? Na rĩu no nginya gĩkĩ gĩgũka, nginya ma senators nĩ tũgũkorwo na atumia aingĩ. Atumia marathiĩ, tũroraga angĩkorwo ũcio nĩ ara, ũguo, that andũ makagĩtuĩka encourage nĩ ũndũ ũcio nĩ arahotanire, ũcio nĩ arathire na arahotana. Ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ tũramomĩrĩria. Nĩ tũkoragwo na mĩcena forum cia atumia na tũkamomĩrĩria mũno. Tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo mwarĩ, rĩu mwatarĩte kwa articulate issues cia atumia mũrĩ erĩ tu. Ona korwo kwĩna nominated. Rĩu tondũ tũrĩ erĩ arĩa nominated rĩ, onao makinya kũrĩa bunge rĩ, tũkoragwo ithuothe rĩ, tũhana tarĩ o gũcagũrwo. Gũtikoragwo atĩ aya nĩ nominated, tondũ tũkoragwo tũiganaine. Ona marehwo ithuothe tũkoragwo tũiganaine. Koguo nĩ mũkoragwo rĩu at least mũrĩ aingĩ. What do you tell the general population about go support atumia hĩndĩ ĩrĩa marenda kũrũgama toguo mũrarũgama iturwa? Niĩ no ndĩmerire maririkane atumia. Uongozi wa mũtumia nĩ mũtumia. Ũngĩrora mũtumia kuma mũciĩ wake rĩ, ũrĩa areraga twana twake, ũrĩa athiaga magatongoria maũndũ ma kanitha, ũrĩa maratongoria maũndũ ma ikundi cia atumia rĩ, mũtumia ũcio nĩ mabati kũrora uongozi wa atumia kuma the basics. Na rĩu atumia, ona mũthũngũ augire, "Whatever a man can do, a woman can do it better." Nĩ mũthũngũ augire ũguo. Koguo niĩ no hoe, aikari a Mũrang'a na arĩa angĩ mahe chance atumia this time. Na atumia nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ aingĩ tũngĩenda gũcagũra rĩ, nĩ thĩinĩ nginya wa society atumia nĩ aingĩ. Ona ũngĩthiĩ kanitha ũkoraga athuri nĩ 5, atumia marĩ 10. Always tũkorwo tũrĩ na aingĩ. Koguo no encourage andũ a Mũrang'a na kũrĩa kũngĩ guothe, reke mahe chance atumia this time. No tũgĩtukanie, no mahe atumia chance, tondũ nĩ njũĩ atumia no maongoze wega. Tareke ngũrie gĩkĩ, tondũ niĩ andũ manjũragia nĩkĩ itendete ũteti, ona ndirangĩũrio ndũkũrũ ngamera niĩ ndikwenda. Nĩ ũteti rĩ, nĩ mũndũ gũciarwo aciaragwo naguo, kana nĩ gũthiĩ ũthiaga ũkagerera experiences ũkaiga nĩ ngwenda gũga represent andũ akwa? Ndĩrakwĩra ũteti ũkoragwo ũciarĩtwo naguo. Nĩ mbegũ ĩthiaga ĩkĩmeraga, ĩgĩkũraga, ĩgĩkũraga. Ũngĩkũcwo nĩ mũndũ rĩ, ndũngĩhota. Aca. Na nĩkĩo wonaga rĩu aya marathiĩ makomĩrĩria, makomĩrĩria, makomĩrĩria. Ũkoragwo ũciarĩtwo mũndũ, na mũndũ wothe mũteti ũngĩtuĩria mũno rĩ, akoragwo arĩ rĩngĩ either warĩ prefect, ũgoka hihi ũgĩkorwo wĩ captain, ũgĩkorwo ta rĩu arĩa maracagũrwo marĩ ma president ya kĩ, ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ambatĩte, no ti atĩ aumĩte from nowhere, no mũndũ ũcio nĩ akoragwo harĩ andũ wanatongoria. Nĩ ndĩrerwo, nĩ ndĩrerwo nĩ andũ, nĩ tũrahoywo twĩ ta Royal Media tũhe atumia chance moke meyarie, nĩgetha magĩe na kanya ga ku articulate issues ciao. And I think that's what we are doing. Thank you mũno. Ũyũ nĩ mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa rĩrĩ, aretwo rĩrĩ, arenda kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩmũkũyũ, Kĩrĩmũkũyũ ward Mathĩra. Na nĩ gĩtĩ arenda onake. Na tũtingĩkuma kanya, nĩ tũgũkwarĩria nawe ũke haha nawe articulate issues ciaku, tondũ rĩrĩ, ma nĩmo maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Na nĩguo gũkĩrĩ ĩtiguo etagwo rĩu rĩtwa rĩake ndeyandĩkĩte rĩtwa rĩake nginya poster-inĩ yake. Mũndũ andĩkaga rĩtwa rĩake nĩgetha ona atue gũthoma message iria ũkona nũ. Nĩguo. Ndekĩrĩte ekĩrĩte maũndũ maya mangĩ mothe na ndekĩrĩte rĩtwa rĩake. Okay. Anyway, but that's okay. Koguo rĩ, ũhoro wa ũteti rĩ, haya, nake mwananchi agĩrĩire kũrora kĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ moka kũmũhoya kura? Leadership. Leadership nĩ very important. Na ũrĩa mũndũ ũcio araingĩrana na andũ, na ũrĩa mũndũ ũcio aratetera maũndũ marĩa agoka gũtetera Wanjikũ wa kawaida, tondũ nĩ matũheaga issues ciao. Ta rĩu for example, he andũ ndĩrarĩ na athuri a kũrĩa kwa macani. O tũkĩaria nao rĩ, mũndũ ũmwe aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna macani maingĩ maitũ marĩ Mombasa warehouses, tondũ andũ arĩa matũgũragĩra macani rĩ, nĩ marongereirwo, I think, tax of 5% arĩa magũraga, nao makaga kũgũra, magakorwo maragũra ma Makanyihanyihia. Makanyihanyihia kana makagũra majirani. Ngaigua atĩ kwĩna macani maingĩ mũno makomete Mombasa, na makauga nĩ about 3 million tons citũ matoĩ kana nĩ makũgũrwo kana matikũgũrwo. Kũu no njũrie thirikari, angĩkorwo nĩ ma kwĩna tax ta ĩno, rĩu ũkona kĩrĩro kĩa andũ a macani nĩ atĩrĩrĩ, macani maya mangĩteo rĩ, ithe ti hathara? Na mangĩaga kũgũrwo rĩ, ona marĩa me mũgũnda tũtirĩ sure kana no meke atĩa. Haya, kĩũria ta rĩu, wĩra ũrĩa ũratuĩka ũgũtuĩka mũmbunge wa county, for example, angĩkorwo nĩ ũgathurwo nĩ andũ a Mũrang'ai wĩ mũmbunge wa county rĩ, ithe mathĩna maya mothe matiagĩrĩire gũkorwo makĩrorerwo kũrĩa bunge? Mabatiĩ gũkorwo makĩrorerwo kũrĩa bunge, mabatiĩ gũkorwo makĩrorerwo kũrĩa bunge. Na nĩguo tũrauga atĩ ta rĩu, for example rĩ, ndingĩaga gũcokeria ngatho the 40 MPs arĩa maravotaga no to the finance bill. Tondũ ĩko no ũririkane finance bills ĩyo hĩndĩ ĩyo mara debataga about it rĩ, kũrarĩ na igoti rĩrekĩrĩtwo rĩa mũtumba. Nĩ ũraririkana? Mũtumba nĩ ĩrekĩrĩtwo igoti Na ndĩgua yacaragio rĩkongererwo. Rĩkĩaga. Eh? Nĩguo atĩrĩa ndonaga atĩrĩa acaragio mbunge ningĩ rĩkaga. Ĩĩ, nĩ tondũ rĩrĩa kwanegenio, aya no maricire the voice, aya nĩo manegenire mũno ũhoro ũcio, tondũ wa rĩrĩ, mũtumba kuongererwo na andũ aingĩ biacara ciao nĩ mũtumba rĩ, na andũ aingĩ rĩu nĩ mararemwo nĩ kũgũra nguo njerũ, magathiĩ mũtumba, tondũ mũtumba nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ Mũno. kĩbiacara Ĩĩ, mũno. na andũ gwĩkĩra. Rĩu ta mũndũ ta mũtumba ũcio ũtuĩke nĩ kuongererwo igoti rĩ, nĩwona ona nguo icio nĩ kũrema kũgũrĩka, nĩwona ona endia nĩ magũkorwo mena thĩna wa gũkorwo nĩ makũremwo nĩ kũrehe nguo ũrĩa mararehaga. You're right. Rĩu acio aya no mateteire ambunge aya, ĩkĩdropwo, yadropirwo nĩ outcry, na no ambunge aya marĩicire those issues, na nĩ matuĩkire wega mũno, na nĩ tũmacokagĩria ngatho, tondũ ĩko matiaririe ũmũthĩ finance bill ĩngĩracainĩrwo na mũtumba wongereirwo. Fair enough. Haya, kĩa mũico, tondũ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria, itanagwĩtia parting shot rĩ, kwĩna ũnyui wa njohi mũno na drugs, na makĩria kũrĩ anake na athuri, ona mũno ti atumia mũno ta athuri na anake kũu mwena ũcio wa Murang'a. No nyende kũigua concern yaku rĩu haha ũraria wĩ ta mũciari na mũteti na mũtongoria. Mwana Gĩthĩnji, ko no ũririkane hĩndĩ ĩrĩa people's deputy president arĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, Rigathĩ wa Gachagua, nĩ mateteire mũno ũhoro wa njohi na Mount Kenya, tondũ njarie tondũ nĩkuo gwitũ rĩ, njohi nĩ yacokete thĩ. No ũmũthĩ ũyũ njohi, ona wathiĩ matuka-inĩ, ũrathiĩ ũgakora na nĩ thaa 3 harĩ andũ anake maraingĩra, maugaga nĩ kũruta roko, no njui njũĩ anga kũruta roko thĩ to gũkĩongerera njohi ĩngĩ igũrũ rĩa mũndũ arakĩnyuĩte. Andũ nĩ manyuĩte njohi mũno, na niĩ no nyende thirikari ma matĩki ũndũ ũyũ seriously, ũhoro wa njohi cia Mount Kenya. Niĩ no nyende, na reke ngwĩre, nĩ thirikari no kiugo kĩmwe mangiuga, kuma ũmũthĩ njohi itikendio rĩngĩ. No gwĩkwo na No, ndĩgane. ĩĩ, no mauge one one word, njohi icio nĩ ithire, na no ithire, tondũ mena hinya wa kuga ithire, mena hinya wa kũmenya, na no moĩ andũ arĩa mekaga atĩrĩrĩ. Ti atĩ nĩ ageni mũno, na andũ arĩa mathondekaga njohi icio itakinyanĩire ikĩro nĩ mamoĩ, ona industry iria ithondekaga rĩ, nĩ maciũĩ. Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ndĩ mũciari na ndĩ mũteti, nĩ matũrorere ũhoro ũcio, tũmenye nĩ arĩkũ marugaga, na kana no nginya makĩruge, na angĩkorwo nĩ mararuga rĩ, matikĩruge iria KEBS mahĩtũkĩtie, ĩ iria ikinyanĩire ikĩro, tondũ rĩrĩ magĩturuge gwakĩrugwo njohi cia kũraga ciana rĩ, ciana citũ ciagĩkua rĩ, ona to gũkua, tũkagĩrwo nginya mbegũ cia arũme rĩ, nĩ iranyihanyiha kana igakua nĩ ũndũ wa njohi ĩrĩkũ. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ ũgakora atĩrĩrĩ, kwĩna andũ makinyĩtie mĩaka ya kũgũrana na matiragũrana. Niĩ ingĩhoya thirikari mahũrane na njohi ĩno, ĩthire na ĩthire kaimana, tũmenye njohi nĩ yathira, na twĩrwo atĩrĩrĩ, wona mũndũ mũrĩu kana wona mũndũ ũrendia njohi ĩno rĩ, ũthiĩ gwa cibũ, nĩ wanyita i nĩgetha ĩthire na ĩthire, tondũ mena hinya wa kũũnina. Asante. Ũndũ ũcio nĩ ũratũtura mũno. Rĩngĩ ũgathiĩ mathiko ũkaigua mũndũ mwanake mũnini arakua nĩ maũndũ ma njohi, eh? Ta rĩu ona hĩndĩ ĩno kwaugĩte mbura rĩ, nĩ twathikire anake makuĩtwo nĩ kĩguũ na tondũ okire anyua akoma, nayo mbura yaura ũtukũ. Niĩ no hoe thirikari nĩ matũninĩre njohi. Thank you. Haya, rĩu rĩ, ndenda ũhe parting shot, mathaa makwa nĩ mathira. Ona madam ũcio ngũkwĩraga ũrenda gĩtĩ kĩa kĩũndũ gĩtagwo kĩrĩ mũkũyũ rĩ, Mathĩra kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ rĩ, aretwo Martha Mũnyaka. Martha Mũnyaka, nĩ tũgũgũcaria ona nĩ tũkũhe kanya tondũ haha nĩ hanyu. By the way, haha nĩ hanyu, this platform nĩ yanyu. Ithuĩ wĩra witũ nĩ gũtigĩrĩra nĩ mwaheo kanya mwarĩrie kĩ andũ anyu, nĩgetha nao andũ aitũ rĩ mane hakiri iria marenda gũgathura, kana mone andũ arĩa marenda gũgathura rĩ mahana atĩa. Yes. Parting shot. Hena kaũndũ ingĩenda kuga itanahinga ĩ. Na njĩra nguhĩ tondũ mathaa nĩ mathiru. Oh. Yes. Ah, njuge atĩrĩrĩ, hena mũtumia wa kũrĩa Nyandarũa ũkũnyandĩkire message akauga atĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ndarĩtie ũhoro wa ikundi cia atumia, na ngauga atĩrĩrĩ, ikundi cia atumia ta andũ 300 mangĩũka na mũndũ matumbĩ matatũ matatũ, ũrĩa mangĩrehe mũgũri wa matumbĩ akagũra matumbĩ macio. Nake ũyũ wa Nyandarũa aranjĩra atĩrĩrĩ, kwao rĩ makoragwo na matumbĩ, matunda ma thakame, tũmetaga tree tomato. Nĩ ndamona tree tomato. No akauga atĩrĩrĩ, brokers cithiaga kũrĩa kwĩna matunda maingĩ. No akauga atĩrĩrĩ, nĩ arathomire kaũndũ kuma maũndũ macio ndĩrarĩtie, tondũ atumia arĩa makoragwo nao kĩama rĩ, gũtirĩ mũtumia ũtarĩ na mĩtĩ 2 kana 3 kana 5. No maya rĩ, gũtirĩ broker ĩngĩũka tondũ rĩngĩ nĩ kacuku ya kiro 1 kana kabaketi ka kiro 10. No arauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa marecemanagia ikundi rĩ, marĩraga mũtumia wothe akue tũmatunda twake, moke nake oke broker rĩ, oke haha amathimĩre, tondũ nĩ ndĩramerire ũndũ wa gũkuaga kĩrĩa twĩnakĩo na no tũthondeke na nĩ tũkũgĩa na mbeca. Thank you mũno, mathaa makwa nĩ mathira. Ithuĩ na Michael Njenga nĩ aingĩra gũkũ studio nĩ kwa hĩndĩ ya tabarĩra ya kĩmũrĩ. Reke tũrĩkĩrie hau, tuma na mũndũ gwĩtwo Pragia Muthoni. Reke hoe gĩtĩ. Ui, second ithirire, eh. Andũ a Murang'a nĩ ndamwĩnyihĩria na ndĩrahoya, gĩtĩ kĩa woman rep thĩinĩ wa Murang'a, na ndĩrauga tũcagũre mũtumia mũkindĩrĩku, tũcagũre mũtumia mwĩnyihia, tũcagũre tũcokie riri wa wabici wa maitũ ya county. Na niĩ ndĩna kĩama kĩa DCP, nĩ ithuĩ tugaga skiza ground, twakinya kũrĩa tũkauga nĩ one time. Na mũnene wakwa nĩ Riggy G, na nĩ ndamũgeithia harĩa arĩ, ndamwĩnyihĩria mũno. Na andũ a Murang'a nĩ ma ndikamũconora. Mwahe wĩra ũcio, nĩ ngarũgama na inyuĩ na ndikamũconora ona Thank you, hanini. thank you, thank you. Ũcio tuma nake etagwo Pragia, Pragia Muthoni, Pragia Muthoni nĩ wakĩigua nĩ mũteti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na nĩ ũmwe wa arĩa marenda gĩtĩ kĩu kĩa woman rep tokuo akĩgweta. Inyuĩ andũ a Murang'a inyuĩ mũgethurĩra mũndũ ũrĩa mũgũkĩenda. Na hau nĩho tũkũrĩkĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inooro rũcinĩ, nĩgetha kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩcokereria nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mike Njenga na timu yake makĩharĩria nĩgetha ũgĩkorwo nao thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ ya mathaa me. Njoroge, wega.